to be lifted from here. So we store those exams pending the airlift to the respective sub-counties. This include Ijara, Bodai, Ulugo, Bura East, and part of Liboi. So that is why you can see there are quite a number of containers that we have been given to take care of that additional requirement for capacity. Nariu arutani rugurwa kiama gia KUPPET kaunti-ini ya Laikipia ni mathiite na mbere kuhinyiriria thirikari ithagathage wega na gutigirira githomo kia junior secondary ni kiagia na urugamiriri kiube gwikinyiria mwambiririo wa mwaka ukite wa 2026 magitongorio ni mwandiki wa kiama gia KUPPET kaunti-ini no Robert Miano arutania ni maugite thirikari igiaga gwicurania na guthikiriria mateta mao mutaratara wa CBE na ukorwo ukihotomio na wage gukinyanira na njira iria yagiriire. Ithuĩ twĩta kĩama gĩa KUPPET gũkũ Laikipia no tũrathiĩ na mbere na kũria thirikari mwaka ũyũ mweru ũroka ĩtue JS school citũ independent ciĩrũgamĩrĩre tondũ ona idea ya mbere ya CBC hĩndĩ ĩrĩa CBC yokire bũrũri ũyũ original idea yarĩ atĩ primary ĩrũgamĩrĩre nginya kĩrathi gĩa gatandatũ management yao kando akorwo nĩ JS kumana na grade 7 nginya grade 9 ciĩrũgamĩrĩre kando na grade 10 nginya grade 12 cikorwo cina management yao tondu ona kuria idea na yaumite kuria Japan na kuria muciĩ wa China mathomo makaragwo magayanĩtio maita matatu no level ya githomo nĩ ikaragwo ĩrũgamĩrĩire. Turona nĩ ta twĩna level igĩrĩ twĩna primary na secondary ciĩika junior rolera haha gatagati na tukauga the reason as to why thirikari avoid nĩ tondu wa capitation nĩ mbeca ici ciroka haha na mbeca ici cigũteithia atĩa maũndũ maya ma education ĩno. Mbeca ici ciareho he junior secondary nĩ cigũthondeka irathi nĩ cigũthondeka laboratory iria citarĩ kũrĩa primary nĩ cigũthondeka indo cio nĩ cigũ-purchase indo ciothe junior secondary marenda. These teachers are the one who have the know-how that when they receive this money, this is how we are supposed to use this money. For example, in the areas of laboratories and all that, these are the teachers who have the know-how of what the laboratory requires. The Bunsen burner, the beakers, and all those reagents that are required in the laboratory. They know it. So sometimes when they go to request for the same from head of institutions, some of the head of institutions, maybe they are not aware of these reagents and the requirements in the laboratories. Na riu atongoria a makanitha na ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru riu nĩ morĩtie kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe ya NCIC kũhiũka kuoera makinya marumu ateti arĩa makoretwo magĩtuhũkwo mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ oho atongoria aya no makomithĩtie mĩario ya ica ikuhĩ ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ũrĩa maugĩte nĩ mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ndũrĩrĩ kwambĩkanĩra rũmena. Ukweli ni kwamba haikuwa nzuri na tunaona haikuwa jambo ambalo tunaweza pendekeza lisemwe na kiongozi, na hata ni very unfortunate ya kwamba ilizungumzwa na kiongozi kutoka sehemu za Mlima Kenya. Lakini hata kama ni hivyo, tunaenda kusema ya kwamba mwenye alizungumza ni mmoja, na hii maneno ambayo yaliyozungumzwa jana na tukayasikia yalinenwa kule upande wa Bodo na wale ambao kama mheshimiwa Gladys Wanga pamoja na wengine ambao waliongea maneno hayo, tunaweza kusema ya kwamba hii habari ilianza hivyo mwaka wa 2006, 2007 kutoka wakati wa referendum ya kwanza, na ikaenea na ikawa ni baraa kubwa ambayo ilileta maafa mengi. Ida kusaliwa pamoja na mtu. Kwa hivyo kuna rafiki ya Raila ambaye ni Kikuyu. Ya pili, Wakikuyu na Waruo siku hizi ni masemenji, wameoana. Sasa Gladys na yeye anataka kumaanisha nini? Wale Wakikuyu wameoa Waruo na wale Waruo wameoa Wakikuyu. Sasa hiyo usemeji ufujike. Ni vizuri hata yeye Gladys Wanga
ashunge vile anaongea. Hii mimi hapa ninaishi katikati ya jamii ya Waruo ya Ruos. Na wale Ruos wanakula ama tunakula pamoja, tunafanya kazi pamoja, nyumba tunashare pamoja, kanisa tunashare pamoja, alafu hapa unakuja kutuambia ati you have drawn a line. You are drawing a line for who? Hiyo ni yako wewe peke yako. Hawa tutaishi nao kwa amani, sababu hatungetaka yale mambo yalitokea Naivasha na vile tuliona irudi. Na riu atongoria a kiama kia Wiper kuma Machakos nimokirire President William Ruto makiuga ni aragira gitio ruriri rwa Ikamba na gukorwo akimathutukania. Atongoria aya matongoretio ni Governor wa Machakos Wavinya Ndeti nimaugite thirikari ya Ruto ikoretwo itiganirie aikari a Ikamba-ine undu umwe na kumanyururia na ihinda ni kinyu makorwo makioya murugamo wao wa kiuteti makiria hindi ya kuruguria muhuraniri giti kia wadi ya Mumbuni ya Rugogo Anthony Kisoi. Atongoria aya ni maugite President akoretwo tu na ciiraniro atahingagia hindi ciothe acera mwena ucio. Sasa umemaliza 3.5 years being president. Saa hii after 3.5 years ndio unakuja Ukambani kuanza kutangaza mambo ya maendeleo. Ulikuwa wapi 3.5 years? Tumekuona sehemu zingine umeenda mara 20, mara 30, lakini wewe unakuja kutuchekelea hapa na kutupatia fake promises. Mheshimiwa Kalonzo apatiwe heshima bwana. You know, some of you take his goodness for granted. You take his calmness for granted. You take his diplomacy for granted. You take him being peaceful for granted. Yani mnamdharau tu kwa sababu yeye ni mpole, yeye abishani na mtu, yeye apendi kelele, mnasema mnamchukua tu hivi hivi. Na watu viongozi hapo wanabeba Wakamba ufala. Wakati wa kubeba Wakamba ufala umeisha bwana. Lakini tumetosheka na nyinyi kutukanyaga. Wakati wa kukanyaga Wakamba umefanya nini? Umeisha. Sasa wacheni tukanyagane basi. Mnakuja mnatuachia maneno mnaona sisi ni washenzi. Wakamba sio washenzi, hapa tuko sawa. Na tunaomba a section of Kenya Kwanza leaders, tafadhalini mkikuja Ukambani muheshimu jamii ya Wakamba. Sisi hatutaki matusi. Sisi kamwe hatutaki matusi, tunataka heshima. Mimi nauliza majenzi na Wakenya wote, tuchukue kura ndio tupeleke Kasongo nyumbani. Na ndio tupeleke Kasongo nyumbani lazima tukue na kura. Simamo na tugithie ginya kaunti ya Kirinyaga mubango wa kuhura ndiki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ikundi tiganĩte nĩciamũkĩrĩte makĩria ya ciringi mirioni 40 kuma kĩgĩna-inĩ kĩa Uwezo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku. O nĩ kũringana na mũmbunge wa gĩcigo Gĩthĩnji Gĩcimo akiuga imwe cia ikundi cikoretwo ikiamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ makarĩha na magacoka gũkomberwo makĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia kuma gĩcigo arĩa makoretwo makĩgunĩka na kĩgĩna kĩa Uwezo kĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra gwĩkũria tabarĩra-inĩ itiganĩte. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo Gĩthĩnji Gĩcimo, ciringi mirioni 40 nĩcio iheanĩtwo kũrĩ ikundi ici kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku. No mũthĩ twahota kũheana mirioni 2,900 kwa ikundi 22 nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtwarithia program ĩrĩa twĩtaga table banking, ĩmateithie mahũrane na ũkĩa ona makĩria mone kaũndũ ga gwĩka ga gwĩteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Hamwe na ũguo kwĩna project tũramĩta ya Nyota ona ĩrateithĩrĩria andũ ethĩ nĩgetha magĩe na mbeca cia biathara. O wodi nĩ kũrĩoyagwo ayuthi 70 makaheo seed capital ya biathara 50,000. Gĩcimo augĩte ikundi ici ikoretwo ikĩoya mbeca ici makambĩrĩria tabarĩra itiganĩte makarĩha na magakomba makĩria, akiuga nĩ ikoretwo na ũguni mũnene. Thutha ũcio kwĩna arĩa matanahota gũthiĩ secondary kana makũthiĩ technical colleges gũthoma, nĩ marĩoyagwo magatũmwo kwĩ mabundi thĩinĩ wa matũra mao makathomithio kosi ya moko, makĩthiĩ gũthoma nĩ makarĩhagwo na marĩkia gũthoma nĩ makaheo certificate.
imateithie mambirie biathara ciao cia wira wa moko ona kana methe wira nja muyuthi angeteithika kuona wira nja thirikari ni yukaga yacoeka muteithiriria ikagia na visa na mbeca cia kumuteithia kuthii na mbere na wira kamwiria ambeirie kurihwo uguo tukoria yuthi metikire kwiyukia project ici. Abitha wa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ akinyĩrĩria mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ kũiyũkia mweke wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa thirikari nĩguo mahote gwĩkũria. Kuna ikundi ciabewa cheki ya 200 na cingi 300 kuringana na kuria maribite mbeca ciao. Koguo na thinguga tubana ta gikundi kia wibange ni tukuriba mbeca citu wega niguo tubote gutetheka nacio. Ni ndiroria andu a Gĩcũgũ na nginya Kirinyaga na nginya Kenya yonde ni menyitithani na mibango ya thirikari iria irabeana mbeca cia kumatethia tondu kwina nginya mbeca ingiretwa cia nyota cia go support ayuthi mambiririe biashara na mbeca icio ayuthi aria ma applyire ni mambiririe gwitwa constituency level nigetha mathi maverify mone kana ti theru mena oboti wa kwambiriria biashara ni megukwa magisupport ni mbeca cia thirikari. Ikundi ici ikigathĩrĩria mũbango ũyũ maugĩte nĩ mahotete gwĩkũria ikundi-inĩ ciao na ona kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Maabitha a rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka nĩ mahonoketie nyamũ mũthemba wa cheetah itũũra-inĩ rĩa Kursi kaunti-inĩ ya Garissa iria irarũmbũyagio nĩ mũtumia ũmwe wamĩhonokirie ĩrĩ nini mĩaka 2 mĩhĩtũku. Kũringana na riboti cia rũhonge rũrũ, mũtumia ũyũ akoretwo akĩhe cheetah ĩno irio kũmĩthambia, ũndũ ũrĩa ũmakĩtie andũ aingĩ. Rũhonge rũrũ rũroire nyamũ ĩno thutha wa gũkinyĩrio riboti nĩ mũingĩ wa mwena ũyũ kuria matũgĩrĩtie mũtumia ũyũ nĩ gĩko gĩkĩ gĩa tha, no makauga kũringana na watho wa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka nĩ mũgarũ na kũiga nyamũ ya gĩthaka ũtarĩ na marũa. Cheetah ĩno rĩu nĩ thamĩirio gũkũ Nairobi kũrĩa ĩrigitĩtwo na kũigwo Nairobi Safari rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi. Na rĩu atwarithia a boda boda rĩu nĩ morĩtio kũhĩmbĩria kothi cia ũtwarithia ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa yongererekete na njĩra nene barabara-inĩ. Hĩndĩ ya ũthomithia wa atwarithia a boda boda ũrĩa ũtongoretio nĩ kambuni ya Inchape ũnyitanĩri na Kenya ũnyitanĩri na rũhonge rwa NTSA, ũgitĩri barabara-inĩ nĩ ũgathĩrĩirio ũkĩhũrĩrwo ndebe ta njĩra ĩrĩa nginyanĩru ya gũtigĩrĩra ikuũ barabara-inĩ nĩ ciarigĩrĩrio. Boda riders among the people on the road are probably the most right now. Pedestrians, boda riders, other cars, big cars and small cars are all converging onto the roads, and we really think that safety is a critical part of development in our country and of taking care of the community. So today we came and we've given them helmets, we've given them a protective gear, especially the reflector jackets, just so that we increase their visibility. We've seen big accidents happening on our highways, so the call is just be careful, power yourself as a good motorist, whether you're riding a bike, riding a big car or walking. Be safe. Majority of our riders in the village, in towns, are dubbed boda bodas, do not have trained capability, but they still ride. They still take us to where we want to go. However, we have taken an initiative to teach them on safety, and I want to thank Inchcape for coming very handy to facilitate this. We are in Naivasha talking to more than 150 members of Boda Boda in Naivasha to sensitize them on the need of safety on the road.
Safety is key to all of us, whether you are a cyclist, whether you are a boda rider, whether you are a motorist. Most of the accidents and uncertainties on our roads are actually caused by bad eyesight. So sometimes you misjudge when you see someone doing a funny maneuver or when someone causes something else, and then you think maybe they did it purposefully, but sometimes they don't see. So I took an initiative from last year. I rode all the way to South Africa and back. That's when I started doing this thing. And now today we are here checking people. And actually most of them today we've realized they didn't know. They thought what they were seeing is normal. And that is this perception that is out there. Because you've never been checked or seen anything, you think that is normal to you. But normal is not until now you get checked. Na family mwe itũra-inĩ rĩa Mũrũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo igĩikara na kĩeha thutha wa mwana wao kũra na Kirinyaga na Robert Mwaura Mũriũ James Mwaura gwena na kenda aumire mũciĩ tarĩki 27 kaunti-inĩ ya Embu no ndaigana gũcoka na thengia wake kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya municipality mwena wa Embu makĩrega kũmũhe OB nginyagia tarĩki 10 mweri-inĩ ũyũ ũndũ wa Kĩriga arĩ kũrĩa mũriũ athire. Wambui wa Njuguna niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Robert Karanja Mwaura kuma itũra-inĩ rĩa Mũrũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga akoretwo agĩikara mũtũrĩre wa ruo na kĩeha ciũria nyingĩ meciria-inĩ make cia kũrĩa mũriũ James Mwaura angĩkorwo athire. Kũringana na Karanja, mũrũwe wa ũkũrũ wa mĩaka 39 oimire mũciĩ tarĩki 27 mweri mũhĩtũku agĩthiĩ kĩbarũa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa abokeraga mũthanga no ndaigana gũcoka na mũciĩ. Arathiaga wĩra kĩroko na agacoka gũkũ hwaĩ-inĩ na magateithania na ithe mawĩra marĩa marĩ gũkũ mũciĩ. Arutaga wĩra kĩwanja-inĩ kĩa mũthanga harĩa siwiji ya Embu na muthenya ũcio ngĩrwo nĩ arĩa marĩ nao magĩrire ngũ kũrĩa ngari yao sijui yaraire Don Bosco Secondary School nao makĩinũka atĩ na matatũ. Na thutha wake kwaga ithe nĩ athire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya mũthubarĩ wa Embu no maabitha a borithi arĩa akorire matigana kũmũteithia na oho makĩrega kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Statement iracokire kwandĩkwo mweri 10 wa Oktoba cia andũ acio. Na niĩ ndirona ngĩteithĩka tondũ makĩandĩka statement mandĩkaga magĩthekaga na kuronania nĩ andũ moaine na koguo niĩ ndirona ngĩteithĩka. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu Karanja akoretwo agĩikara mũtũrĩre wa ruo kuona mwanake ũyũ niwe marakoretwo magĩikara nake mũciĩ-inĩ ũyũ. Irĩaga irio igakinya nda ndaririkana no tũrakĩrĩ nake haha mũciĩ na ndiĩ na mũndũ ũngĩ niĩ ona rĩmwe nĩ njaga toro. Mĩhang'o ya gwetha Mwaura ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũtarĩ na mweneni wa kũrĩa angĩkorwo athire, rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkĩũria mũndũ ũngĩkorwo na ũmenyo wa kũrĩa Mwaura athire amamenyithie. Tugathiĩ kũrĩa guothe tũngĩcirĩria na tũthiĩte nginya mocarĩ na tũtirĩ tũrateithĩka. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njuguna. Atwarithia a nduthi cia ũkui wa mũingĩ marĩ na kĩrĩro kuona nĩ makoretwo makĩhithũkĩrwo nĩ mĩito ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Atwarithia aya makiuga nĩ gũkoretwo na wongerereku wa nduthi itarĩ na namba mwena ũyũ iria ikoretwo ikimauma thutha ũtukũ na gũkorwo ikimahithũkĩra hamwe na arĩa makuĩte. Atwarithia aya na mokĩrĩirie ũtongoria wao na kuga nĩ wagĩte wĩigĩrĩrĩki kuona nĩ mararekereria andũ matarĩ andĩkithie ta atwarithia a bodaboda makorwo makiruta wĩra mwena ũcio. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri rwĩke mĩtũkĩ na gũikia ngono nduthi yothe ihithĩtwo namba kana itarĩ na namba mwena ũcio. Mimi nafungaga saa 12:30 kwa sababu ya kujichunga, kwa sababu hapa ndani ya sisi wote si wasafi. Unakutana na mwana bodaboda ako na pikipiki na hiyo ametoa reflector amefunga number plate. Sasa mtu kama huyu akikufuata nyuma akikufanyia mambo utajua. Hai, number 2. Kuna watu wenye hawana number plate kwa pikipiki, sijui walipeleka wapi, wenyewe wanajua. So security
ya Kitengela tunaomba unajua si kushika tu mwenye ana helmet. Kitu ya maana yenye wanafaa kufanya watafutana na hizo pikipiki zenye zimeficha number plate. Wanabodaboda wengi hawako registered. Wengine wetu tunafanya kazi kama tumeficha number plate. So hata hiyo pikipiki in case ifanye kitu iweze kujulikana ni state gani ama imetoka wapi. Uongozi ambayo huko kwa sasa hivi naweza nikasema imetufail. Kwa sababu kiongozi wetu yeye mwenyewe ndiye ako na ruhusa, sijui alitoa hiyo ruhusa wapi ya kwenda akifungua stages kila mahali ambapo anafikiria. Sisi kama wanabodaboda hatuna migawanyiko, lakini uongozi ndiko mbaya. Ile ya kutunganisha ili tuwe kitu kimoja. Na mambo ya dhuluma ama mambo ya security sana sana iko chini, sababu wanabodaboda wengi wamewawa, wengi wamenyang'anywa mapikipiki, wameachwa kuwa maskini. Hapa Kitengela kuna yale masaa ambayo uwanga watu wetu wanaogopa. Tunajua kwamba kuna wenye wanafanya usiku, lakini wanafanya kazi wakiwa na uofu. Kwa maana kuanzia saa 3 usiku watu wetu wanaanza kuogopea, hata wakifanya kazi wanafanya kazi kama hawako comfortable. Ndio maana tumeleta hiyo space whereby kila mmoja wetu tunataka at least ya registered in order to cope with this insecurity matters. Watu wetu wafanye kazi wakiwa mohoro gitauga kuma wagaki wa Muthoni titagwo Mumbi wa Chege tidia ithayo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Harĩirie kũmenya maingĩ ma thoko ya real estate ya mahinda maya. Gũtiramakania ũkinyĩte ha thabarĩ ya gwetha wĩikaro. Kuma we ũracaria buroti wake, ũbangĩte kũigithia na nyũmba ĩrakwo mahinda maya, ũrĩhage o kahora. O nginya we wĩharĩirie kũingĩra nyũmba ndĩku, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na tondu tutiendaga ũgĩthiĩ thabarĩ ĩno wĩ wiki, tũgakũrehera ataaramu a waki nĩguo magũtare. Gwakinya nĩ gũthakaria mũciĩ waku, tũgakũiyĩra thiri cia kũũgemia na gũtiga wĩ ikinya rĩmwe mbere. Nĩtũcemanie mũthenya wa Kiumia, wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Kameme TV. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Mũthenya wa ũmũthĩ njĩtĩte arata akwa nĩgetha turunge 1 2. Hey, Wangari. Kwani umechange? Acha nikwambie. Unafikiria kutafuta pesa ni kitu rahisi? Ni vivinete. Ndingĩcangithĩria mũndũ wakwa atĩ kũrĩ arata akwa. Nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Amekataa kuchukulia simu. Nini aracaria arata engi? In case nurenda gũtuĩka mũrata wakwa apply. Tondũ acio ni nao is a true. Lidana. Cocomelon, man, cocomelon.